Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Daski Nigeria sasa. Ngoja kidogo. Wapisha mwana vigelegele kwa Yesu. Hiyo haijatosha na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Hiyo haijatosha. Hallelujah. Nataki kupoteza muda kwa sababu our Archbishop tayari yuko ndani ya nyumba. Wapi nduru ya our Archbishop? Hallelujah. Nataka nikisema moja tunasema a very big amen. Hadi nambari 3 tutashangilia zaidi. Kisha najua atakuwa amepewa mic tumkaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haijatosha, amen. Angalia mwingine ameshika tu hivi tukishangilia Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Namba 2, hallelujah. Amen. Namba 3, nataka mahali ulipo ukimshangilia Mungu wako na ninajua atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Thank you. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Niwega Ngai, niwega Ngai, niwega Ngai ngoro-ini yakwa. Niwega Ngai, niwega Ngai, niwega Ndietoria itare nawe, ndietoria itare nawe ngoro-ini yakwa. Ndietoria itare nawe, ndietoria itare nawe, ndietoria itare nawe ngoro-ini. Thank you Ngai, thank you Ngai ngoro-ini yakwa. Thank you Ngai, thank you Ngai ngoro. Yehoya itare nawe, Yehoya itare nawe, Yehoya itare nawe ngoro-ini yakwa. Yehoya itare nawe, Yehoya itare nawe, Yehoya itare nawe ngoro-ini
Ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe ngoro-ini yakwa. Ndietoria itari nawe, ndietoria itari nawe ngoro-ini. Nitwakwenyihiria muno we Jesu kigongona githeru. Twakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku. Twiga we wi Ngai utacenjagia ona wi Ngai utagarurukaga. Ni thengio ni tondu wa urutani uria turutitwo naguo. Ni thengio ni tondu wa githomo kiria tuthomithitio. Ndaria kirathimo iguru ria ciana ici Mwathani, na ndaria utugi wa Ngai uria uturaga muoyo iguru riao. Ndahingurithia njira ciothe cianahingwo ni ndaimono. Ndeheria morutani mothe manarutanwo ni Saitani. Ndeheria ũru wothe wanekirwo ngoro-ini citũ na meciria-ini maitũ ni uria mũru. No ngagũtĩĩa Ngai na ngakwambararia ni tondu wa tha ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ambararia moko maku na igũrũ harĩa ũrĩ. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩguo ndarekereria igũrũ rĩanyu. Ndarekereria gũtoranĩrio nĩ Ngai na mũtũre mũtwaranĩte na Ngai ũnyinyi-inĩ wanyu o nginya matukũ-inĩ manyu mokũrũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩoneki kĩrĩa wĩ nakĩo ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na ndaria ndoiga nĩ gĩgũkinyanĩra nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Nĩ gĩkũgacĩra nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Nĩ gĩgũkinyanĩra nĩ tondũ wa ũnene na ũthingu wa Ngai witũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen. Uga amen na hinya amen. Sema na nguvu amen. Amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mukaramani wakwa na githe mutirona nĩ orire. Kana acoka. Ngwendaga gũgũthitanga. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ndĩrenda tũrũgamĩte ũguo na ndagĩka nyinyi mũno. Nataka tukiwa tumesimama hivyo kwa dakika chache. Tuingire thĩinĩ wa Isaia 55. Tuingie Isaia 55. O kamũra-inĩ ga gatandatũ. Kuanzia aya yake ya 6. Laini ya gatandatũ. Aya yake ya 6. Isaia 55 verse 6. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ningwenda muge thutha wakwa, mseme nyuma yangu. Semeni amen. Amen. Na useme na nguvu Yes. Sawa sawa, tuko pamoja. Mathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka. Dai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka. Mathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka. Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka. Mathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka. Tafuta Bwana wakati atapatikana. Ona mũmũkaĩre hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ. Hata mwite wakati yu karibu. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka useme na nguvu. Uge na hinya. Useme kwa sauti kuu. Ngai ndeithia. Mungu nisaidie. Ngai ndeithia. Mungu nisaidie. Kuhota gukumathia. Weza kuutafuta uso wako. Unyinyi-inĩ wakwa. Katika hali ya ujana wangu. Ndiraigua thauti. Ngai ndeithia. Mungu nisaidie. Kuhota gukumathia. Weza kukutafuta. Unyinyi-inĩ wakwa. Ujana wangu. Wanake-inĩ wakwa. Ujana ni wangu. Ũirĩtu-inĩ wakwa. Msichana wangu. Ngai ndeithia hote gukumatha. Mungu nisaidie niweze kukutafuta. Unyinyi-inĩ wakwa. Katika ujana wangu. Ngai hotithia. Mungu niwezeshe. Hote gukumatha. Niweze kukutafuta. Ũyuthi-inĩ wakwa. Katika ujana wangu. Ngai hotithia. Mungu niwezeshe. Hote gukumatha. Niweze kukutafuta.
wanake-inĩ wakwa, katika ujana wangu, ũirĩtu-inĩ wakwa, msichana wangu, ũnyinyi-inĩ wakwa wothe, mdogo wangu wa namna yote, ndahoya Ngai ũndeithie, naomba Mungu nisaidie, ndahoya Ngai ũndeithie, naomba Mungu nisaidie, anĩrĩra na hinya, ndahoya Ngai ũndeithie, naomba Mungu nisaidie, hote gũkũmathia niweze kukutafuta, nĩgetha ngũtungatĩre niweze na ndũre ndwaranĩte nawe. niishi maisha ya kuandamana nawe. Bwana asifiwe sana. Amina. Mwathani erogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana asifiwe. Amen. Ugai ameni. Semeni amina. Na ndukae gwĩtigĩra ũcio mũriganĩtie. Na usiogope mnayeketi pamoja naye. Mwĩre niĩ nĩ nguga ameni. Mwambie mimi nitasema amina. Tondũ nĩ njũĩ kũrĩa nyumĩte. Kwa sababu najua mahali nimetoka. Na nĩ njũĩ kũrĩa ndorete. Na ninajua mahali ninaenenda. Tanyita mũmero waku ũguo. Shika koo yako hivi. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani erogocwo. Amina. Ira Ngai ndeithia. Sema Mungu nisaidie. Mũmero ũyũ wakwa. Koo hii yangu ũgagũkayagira iweze kukuita, no ndũkarutage lakini isitoe maũndũ moru, maneno yaliyo mabaya, maũndũ marũrũ, maneno yaliyo machungu. mũmero ũyũ wakwa Koo hii yangu ũrĩrutaga ciugo itatoa maneno cia gũgũkaĩra ya kukulilia, na nĩ ũrĩnjiguaga. utanisikia. Ũnyinyi-inĩ wakwa, Kali ya udogo wangu, mũmero ũyũ wakwa koo hii yangu ũrĩkayagĩra Ngai. utamlilia Bwana. Rũrĩmĩ rwakwa Ulimi wangu rũrĩkayagĩra Ngai. utamlilia Bwana. Mĩario yakwa yothe, Maneno yangu yote, ũnyinyi-inĩ ũyũ wakwa hali ya udogo wangu nĩ wa kwambararia Ngai ya kumwinua Bwana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. katika jina la Yesu. Na nimeamini Ninaitikia venye ninasema ule yadai katika jina la Yesu Kristo. katika jina la Yesu Kristo. Rũrĩmĩ rwakwa Ulimi wangu rũgũkaĩra Ngai utamlilia Mungu hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ. wakati yu karibu. Haleluya. Amen. Nĩndaitwo nĩ matata tũkũrĩa kanyamũ mũthĩ Pastor Luce. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũtũhatĩrĩirie mũno na Pastor. Nĩ Pastor Gathu. Nyama tũngĩarĩire tene. Mwathani arogocwo. Amen. Akiuga nĩ irathũkĩra andũ twambe tweterere. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amina. Bwana asifiwe. Amen. Rũrĩmĩ rwakwa Ulimi wangu rũkũrongoria Ngai ũrĩa we, utamtafuta Mungu aliye yeye, na rũkwanĩrĩra Ngai ũrĩa we, na utalia kwa sababu ya Mungu aliye wewe, na rũkaĩre Ngai ũrĩa we. alimuite Mungu aliye wa kweli Ũnyinyi-inĩ ũyũ wakwa. katika hali ya udogo wangu. Bwana asifiwe sana. Amina. Bwana asifiwe sana. Amen. Uga thutha wakwa na uge na hinya Sema nyuma yangu niĩ. kwa sauti kubwa, mimi Uga na hinya niĩ ndikũinamĩrĩra mĩhianano. sitainamia miungu ya kigeni, Ndikũinamĩrĩra mĩhianano. Ndigũkaĩra mĩhianano. sitalita Kwa mĩhianano ndirĩ ũteithio ingĩona. kwa miungu hakuna usaidizi utapatikana. Kwa ũhoi wa mĩhianano ndirĩ ũteithio ingĩona. Kwa waombaji hakuna mahali. No kwa Ngai wa Isiraeli Lakini kwa Mungu wa Israeli nĩguona ũteithio mũnene. utaupata usaidizi mkubwa. Nĩguona ũhotani mũnene. Utaupata ushindi mkubwa. Ĩra ũcio ũracũnga arũgamĩte we. Bia anayelala akiwa amesimama, bia amka. Ũracũnga ũrũgamĩte. Ona we to ũgĩthekie mũndũ. Nalala ukiwa umesimama. Bwana asifiwe sana. Amina. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩũ na ũkanyenda irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa ona nguo cia kwĩhumba, muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũgĩthagia ngue, ũngĩthengia hinya waku. We mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩ mambaraga, ndingĩhota gũgũcokeria
gugushokeria wega waku Mwathani wa iguru na nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku no mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega ũkanyenda hingo ciothe ndingĩhota gũgũcokeria wega waku wa iguru na nĩndakũhoya ũtũmage we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku wa iguru no nĩndakũhoya ngwende mũno na ngũiguage we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa iguru na nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku kũrĩ ũtheri na kũrĩ niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogoshwo. Amen. Isaiah 55 verse 7 iroiga atĩrĩrĩ na muge thutha wakwa mũtikambe gũikara thĩ mũndũ ũrĩa mwaganu ugai na hinya mũndũ ũrĩa mwaganu nĩatigane na mĩthiĩre ĩyo yake nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũthingu nĩatige kũrũmĩrĩra meciria macio make nĩacokerere Jehova nake nĩekũmũiguĩra tha nĩacokerere Ngai witũ nĩũndũ nĩakiragĩrĩria wohanĩri nĩũndũ nĩakiragĩrĩria wohanĩri. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre niĩ Ngai nĩaranjoheire Ngai nĩakirĩrĩirie waganu wakwa Ngai nĩakirĩrĩirie waganu wa ũnyinyi wakwa no Ngai nĩanjoheire Ngai nĩanjoheire Mwathani arogoshwo. Pastor Dani no iheo arahe. Bwana asifiwe sana. Amen. Ona hangĩkorwo he kĩngĩ nĩ gĩũke. Hallelujah. Amen. Uga na hinya mũndũ ũrĩa mwaganu yule aliye muovu nĩatigane na mĩthiĩre ĩyo yake na awache mienendo yake. Mũndũ ũrĩa mwaganu yule aliye muovu nĩatigane na mĩthiĩre ĩyo yake awachane na mienendo yake. nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũthingu na yeye yule asiye mtakatifu nĩatige kũrũmĩrĩra meciria macio make awache kuyafuata mawazo yake. Bwana asifiwe sana. Amen. Andũ arĩa mena meciria wale walio na mawazo mathũku yaliyoharibika
tigana na meciria macio mathuku. na mawazo hayo mabaya. Mundu uria wina meciria Yule aliye na mawazo wa kuingira ihiko-ini cia rume kwa rume, kuingia kwenye ndoa za ume kwa waume, nigetha one mbeca, ndiposa aone pesa. tigana na meciria macio maku. Wachana na mawazo hayo yako. Mundu uria wina meciria Yule aliye na mawazo ma kuingira ihiko-ini cia atumia gwa atumia, kuingia kwenye ndoa za wake kwa wake, tigana na meciria macio maku. chana na mawazo hayo yako. Mundu uria wina meciria Yule ma kuingira urewi-ini, ya kuingia katika hali ya ulevi, tondu areretwo akionaga aciari ake makinyua, kwa sababu amelewa katika hali ya kuona wazazi wake wakitumia. we ni ndagukania muthenya wa umuthi. Wewe tumekuonya siku hii ya leo, tigana na maundu moriu. wachana na mambo ya ulevi. Tori ucio muriganitie ni uraigua we. Ulize aliye jirani yako, unasikia? Bwana wewe? asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Mundu uria ureciria Yule anayewaza gwika maundu matarakenia Ngai, fanya mambo ambayo hamfurahishi Mungu, ni atigana na maundu macio. awachane na mambo hayo. Unyinyi waku wina bata muno, Udogo wako una maana zaidi, withe waku wina bata muno ujana wako una maana zaidi nyumba-ini ya Ngai. kwenye nyumba ya Mungu. Jairo ari muthuri Jairo alikuwa mzee na ni aciarite kairitu, na alikuwa na kasichana, no kairitu kauga gikua, lakini hako kasichana kakafariki, gikuo kiria twitaga premature death. kifo ambacho tunaita hakijafika. Tutiritwo gakuite niki, Hatujaambiwa alikufa kwa nini, uguo tutioi kana ni waganu hivi hatukujua kama ni dhambi kana kiari gikuo kia urutani wa Ngai. ama ilikuwa ni kifo cha mafunzo ya Mungu. No ungiona kundu Jesu aracera, Lakini ukiona mahali Mungu anatembea, gutiari na uru ari kuo. hakukuwa na ubaya wowote. No Jesu aingira kwa Jairo mucii, Lakini Yesu alipoingia kwa Jairo nyumbani, agiokeria kana kau akamsha yule mtoto na gagiukira ge gatheru, na kainuka kakiwa safi, na ni njui ke matu-ini, na ninajua yu mbinguni ni tugatungana nako twatoria. tutakutana naye tukishinda. Onawe ndugetikire gukua, Hata nawe usikubali kufa, itikira kuriukio ni kiugo kia Ngai, kubali kuinuliwa na neno la Mungu, itikira kuriukio ni kiugo kia Ngai, kubali kufufuliwa na neno la Mungu, na witikira gutigana na maundu ma na waganu, ukubali kuachana na mambo ya dhambi. na Jesu agucerera Na Yesu atakapokutembelea, ona kwanyu mucii, hata kwenye nyumbani, ona cukuru, hata shule, kana wira-ini kuria hata urutaga, mahali unafanya kazi, egutiga kwarahura na gwika maundu mega. ataacha amekuinua na kukutenda yaliyo mema. Kiria giaku kiiyitwo ni Saitani, Kilichoibiwa na shetani chako, gikeno giaku kiria kiiyitwo ni ndaimono, furaha yako ambayo imeibiwa na shetani, kuma kwanyu mucii, kutoka kwenye nyumbani, ni ugukionera kigongona-ini kia Ngai, utaipata ndani ya madhabahu na wamukira gikeno kiu thiini wa ritwa ria Jesu, Upokee furaha hiyo katika jina la Yesu. wamukira hinya mweru thiini wa ritwa ria Upokee Jesu. nguvu mpya katika jina la Yesu. Aingi anyu ni maingirite uhoi-ini wa mihianano, Wengi wenyu wameingia katika hali ya ni uombezi tondu wa shetani, mathukuru maria kwa marimo. sababu ya mashule walio ndani yake. No ni nguguteithia muthenya wa Lakini umuthi, nitakusaidia siku ya leo, tondu ndina hinya wa kwa gukuohora. sababu nina nguvu ya kukufungua. Kigongona giothe Madhabahu yoyote kirakuhitithia njira, ambayo inakufanya uende kwenye na njia korwo ni nzuri. gukua urakuite Na mitugo-ini, hata ulikuwa kama ulikuwa umekufa kwenye Jesu dhambi, ndekuigua thina gukuriukia. Yesu hataona shida kukufufua. Jesu ni akuriukia uiritu waku, Yesu atafufua usichana wako. Jesu ni akuriukia wanake waku, Yesu atafufua ujana wako. ona nyinyi waku Ngai ni akuriukia. Hata mdogo wako Mungu ataufufua. Aingi ao ni mateire uiritu wao me thukuru, Wengi wao wameupoteza usichana wao wakiwa uguo shuleni. gutiri uthingu menaguo, Hivi hawana utakatifu ndani na yao. iguru ria gutherio ni thakame ya gaturume, Lakini hali ya kuoshwa na damu ya uthingu wa Ngai ni uguka iguru riaku, utakatifu wa Mungu utakuja juu kiugo yako. kia Ngai ni gigugutongoria. Neno la Mungu litakuongoza. Aingi ni mateire wanake wao Wengi wameupoteza ujana wao mari o thiini wa thukuru wakiwa katika hali ya ni shule tondu wa mawaganu, kwa sababu ya tabia. no kugerera thakame-ini ya gaturume Kupitia katika damu ya Ngai witu ni egucokia wanake ucio, Mungu wetu atarejesha wetikire ujana wao. guthambio na uthere, Ukikubali kuoshwa na kung'ara, ni tondu thakame ni irathambia na kwa igatheria. sababu damu inasafisha na inang'arisha. Aingi aitu ni mahetwo iheo Wengi wetu wamepewa vipawa cia kumaingĩria ũhoro-inĩ wa ndaimono, kuingiza katika hali ya kuomba shetani, na maheagwo tũheo tũnini mũno. na unapewa pawa kidogo sana. No mũthenya wa ũmũthĩ Lakini siku hii ya leo nĩ ngwenda gũgũkania
Na ninataka kukuonya. Uria kiugo kia Ngai kiroiga. Vile neno la Mungu linasema. Meciria macio winamo. Mawazo ulionayo. Makwenda kuheo. Ya kutaka kupewa. Tigana namo. Wachana nayo. Ihinda rĩaku nĩ rĩgũkinya. Wakati wako utafika. Uheo iheo iria ciagĩrĩire. Upewe vipawa ambavyo vinafaa. Nĩ mũthuri ũrĩa Ngai akũigĩire. Ni yule ambaye Mungu amekuwekea. Mũtumia ũrĩa Ngai akũigĩire. Yule mke ambaye Mungu amekuwekea. No kũheo mũthenya barigici. Na utapewa mchana peupe. Andũ othe makĩonagira. Watu wote wakipewa. Icio heagĩrwo korido-inĩ ti iheo. Zile unaweza pewa huko korido si vipawa. Ucio nĩ ũndaimono. Hizo ni za kishetani. Icio heagĩrwo thutha wa nyũmba ti iheo. Hizo unapewa nyuma ya nyumba si vipawa. Kĩheo nĩ kĩrĩa ũkũheo mbere ya aciari aku. Vipawa ni kile ambacho utapewa mbele. Na mbere ya pastor waku. Na mbele ya mchungaji wako. Na kũgĩa na rwĩmbo ruotoria. Na kuwe na wimbo wa ushindi. Ũguo Ngai akũririkane. Hivyo Mungu akukumbuke. Ngai agwĩke wega. Mungu akutende mambo mazuri. Thĩinĩ wanyu kũrĩ andũ ohe. Ndani yenu kuna waliofungwa. Na nĩ maronekana nĩ ohe. Na wanaonekana wamefungwa. No ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Lakini sasa hivi ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru. Ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Katekate madhabahu yote. Ũcine magongona mothe ma Saitani. Uchome na madhabahu yote kishetani. Tuigĩrĩrie roho wothe wa ndaimono. Tumenena kinyume roho yote. Tuigĩrĩrie roho wothe wa ndamathia. Tumenena kinyume roho yote kishetani. Tuigĩrĩrie roho wothe wa mũcukani. Tumenena kinyume roho yote kile muovu. Na ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ. Simama kwenye mwanya. Ta mũrĩithi na ta ndungata ya Ngai. Ndeithie ngoro ĩno na meciria maya. Kwamba nilishe mioyo hii na mawazo. Na kũrĩa ũikĩtio ngũrute. Na mahali uliporushwa kutoe. Kũrĩa ũikĩtio ngũrute. Mahali ambapo umewekwa ni kutoe. Nĩ kwarĩ mũirĩtu ũmwe. Kulikuwa na msichana mmoja. Na twarĩ kũrĩa itũũra rĩa Gĩthũrai. Kule upande wa Gĩthũrai. Akĩingĩra form 1. Akaingia form 1. Akĩheo chain. Akapewa chain. Nĩ head mistress. Na mwalimu mkuu. Aheirwo chain ta ĩno. Akapewa chain kama hii. No akĩinũka mũciĩ. Lakini alipokuwa akirejea nyumbani. Akĩinũka mũndũ ũgarũrũkĩte. Akaenda akiwa mtu amebadilika. Aciari ake marĩ aratakwo mũno. Wazazi wake walikuwa marafiki wangu sana. Na twathiaga kanitha nao. Na tulikuwa tukienda kanisa pamoja na wao. Bwana asifiwe sana. Amen. Mũirĩtu akĩgarũrũka. Msichana akabadilika. Nĩ tondũ wa chain ta ĩno. Kwa sababu ya chain kama hiyo. Mũirĩtu agĩcenjia. Msichana akabadilika. Nĩ tondũ wa kĩheo kĩa nduma-inĩ. Kwa sababu ya zawadi ya kwenye giza. Mũirĩtu ũtoĩ kũrumana. Msichana ambaye hakujua kumatusi. Mũndũ wa mbere kũruma arĩ ithe. Mtu kwanza kumtusi alikuwa ni baba yake. Mũirĩtu ũtoĩ kũrumana. Msichana ambaye hakujua matusi. Arumĩte nyina na akamũhũra na maĩ. Alikuwa ametusi mama yake na kumchapa na maĩ megĩko. Maji yaliyokuwa na chafu. Makĩona ũndũ ũyũ ti wa kawaida. Wakaona jambo hili si la kawaida. Makĩona ũndũ ũyũ ti wa kawaida. Wakaona jambo hili si la kawaida. Mwathani erogocwo. Amina. Na muge ameni. Na tuseme amen. Na wĩra ũcio mũriganĩtie tiga kũmaka. Na uambie mlieketi naye wacha kustuka. Bwana asifiwe sana. Amen. Makĩmũtwara kanitha-inĩ. Wakampeleka kwenye kanisa. Na njaragia ũndũ ũrĩa wĩho. Na ninanena yaliyo ya kweli. Na ũndũ ũrĩa ũgereire moko-inĩ makwa. Mambo ambayo yamepitia mikononi mwangu. Ndiaragia matũhũhũ. Huwa haneni story. Atĩ nĩgetha andũ mamake kana metigĩre. Ili watu waogope ama wafanye hivyo. Njaragia ũndũ ũrĩa Ngai ekĩte. Ananena alichokifanya Mungu. Nĩ tondũ Ngai nĩ mũhotani. Kwa sababu Mungu wetu ni mshindi. Rĩrĩa arehirwo kanitha. Alipoletwa kanisani. Pastor ũrĩa warĩ kuo. Mchungaji aliyekuwa akiuga mũirĩtu ũcio kwenda kũhoerwo. Akasema msichana huyu angependa kuombewa. No mũirĩtu ũcio akĩrũgama. Lakini huyo msichana akasimama. Akĩra pastor we no ngũtorie. Akamwambia pastor nitakushinda. Niĩ ndĩna hinya gũgũkĩra. Mimi ndĩna hinya mũingĩ. Mimi nina nguvu zaidi. Ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Hakuna kitu utafanya. Ũthamaki-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Katika ufalme nilio ndani yake. Ndũrĩ ũndũ ũngĩka. Hakuna kitu utafanya. Aciari ake maigua ũguo makĩmaka. Wazazi wake waliposikia hivyo wakashtuka. Makiuga megwĩta bishop wa kanitha ũcio. Wakasema tutamuita askofu wa kanisa hilo. Bishop agĩũka. Askofu akaja. Mũirĩtu ũrĩa akĩmũrora. Msichana yule akamtazama. Akĩmwĩra ndĩ ngathĩ igũrũ mũno. Akamwambia niko katika ngazi ya juu.
ũthaka-inĩ wa mĩhianano katika ufalme huo mwingine na chewe ĩrĩa ndĩraheo na kile ambacho nimepewa nĩ ndĩronirie arĩa othe magiaga wĩra wa Ngai nilionyeshwa wale ambao watu wanasumbua kazi ya Mungu na nĩnyonetie arĩa othe magiaga wĩra wa na ndaimono nimeona wale ambao wana nowe ndirĩ handũ ndĩ ndakuona lakini wewe sije kuona mahali ũguo we ona ndũĩkaire wewe hata haujulikani ona gũkorwo wĩ mũthuri wa kanitha atakuwa mzee wa kanisa Mwathani arogocwo amen kanitha wothe ũkĩmaka kanisa yote ikashtuka na nĩ mũirĩtu wa form 1 na ni msichana wa kidato cha no ahetwo kĩheo gĩa chain alikuwa amepewa zawadi ya chain Mwathani arogocwo kipawa amen ithuĩ twĩ youth-inĩ sisi tukiwa katika youth gũkĩũrio kana kwĩ mũyuthi ũngĩhota kũhoya kaulizwa kama kuna youth ambaye angeweza kuomba Bwana asifiwe sana amen tondũ maitho ma ngũrũ makĩrĩ o kuo kwa sababu macho ya wale ambao walikuwa na maitho ma kũnyarara marĩ kuo na watu waliotazama kwa mtazamo wa kudharau walikuwa gũgĩtuĩka thĩinĩ wa youth kukawa ndani ya youth nĩ kũrĩ na pastor hekete gĩtĩo kuna mchungaji ambaye amepewa heshima etagwo John Gĩthire wa Nding'ũri anaitwa John Gĩthire rekei tũmũgerie wacheni tumjaribu ngĩmera ti kũmũgeria nikamwambia sikumjaribu ũyũ nĩ ekuohoka huyu atafunguka ndarohorwo nĩ ngathĩ cia kanitha hafunguliwi na walio ndarohorwo nĩ revo hafunguliwi na leo arohorwo nĩ kiugo kĩa Ngai hafunguliwa na neno la Mungu ndarohorwo nĩ archbishop hafunguliwi na archbishop ona ndarohorwo nĩ senior pastor hatafunguliwa na senior pastor arohorwo nĩ mũndũ mwĩte anafunguliwa na mtu ambaye na mũndũ mwamũre na mtu ambaye na mũndũ ũĩkaine ũthamaki-inĩ wa nduma anajulikana kwenye ufalme atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai kwamba mtu huyu ni mtu wa Mungu Mwathani arogocwo amina Bwana asifiwe sana amen rĩrĩa ndakuhĩrĩirie mũirĩtu wakati nilimkaribia msichana mabishop othe makĩrorera wasichana mabishop wote mareverend mothe makĩrorera kina reverend wakashanga maapostle othe makĩrorera na apostle wakashanga akĩoya chain ĩrĩa akachukua ile chain akiuga ũyũ nĩ ekũndunya akasema huyu ataninyanga na ũyũ nĩ ekũndoria na huyu ataniweza tondũ nĩ covenant preacher kwa sababu ni mtumishi ũyũ nĩ arĩa matarĩ itherũ huyu ni yule mchungaji no ndekũndunya kĩheo gĩkĩ lakini hata nyang'anya kipeo nĩ ngũkĩmeria nitaimeza agĩgĩikia kanua akaiweka kwa mdomo ngĩnyita mũmero akashika koo ndũkũmeria akamwambia hautameza ndũkũmeria akasema hautameza na ona waũmeria hata ukimeza no ũkũũtahĩka utapika gũtigĩrĩra nĩ watahĩka nitaacha kama umeitapika na chain ĩno nĩyo imanda na hii chain imetoka ndani ya Mwathani arogocwo Bwana asifiwe Bwana asifiwe sana amen agĩthiĩ kũũmeria akienda kuumeza ngĩmũhingũra kanua akaufungua udongo ngĩikia kĩara ngĩũruta akarusha kidole ngĩmwĩra we ndũrĩ muohe akamwambia wewe hujafungwa na ndũkũingĩra ũthamaki-inĩ wa nduma hautaingia kwenye ufalme wa giza na ndũgũsacrificewo nĩ thukuru ĩyo ũthomaga na hautaidivisiwa na shule ambayo unasoma tondũ ihinda nĩ ikinyu kwa sababu wakati umewadia wohorwo na ũrute ũira ufunguliwe na utoe ushuhuda Bwana asifiwe sana amina ndameririe chain ĩno hakumeza ile chain ndamĩmeririe hakuimeza hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ amen no ngĩra aciari ake lakini kaambia wazazi mũcenjie thukuru mbadilishe shule ciana nĩ ciagĩrĩire gũthikagĩrĩria aciari watoto wanafaa wazazi wanafaa kusikiliza watoto twanona ciana iroiga icenjio thukuru tumeona watoto wanasema wabadilishwe shule tũkahũthĩrĩria tunapuuzilia na tũgatara nĩ tũrarĩhĩte school na fees tunahesabu tulikuwa tumelipa school fees no kwaya gũkorwo na ikawa ama iwe ni kwa mwana ũyũ nĩ mwĩte na nĩ mũthure mtoto huyu ameitwa na amechaguliwa na nĩ amũrĩirwo igũrũ amechaguliwa juu mbinguni no kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa thukuru ĩno kile kilicho ndani ya shule gĩtiratwarana nake akiendamani pamoja na ũguo nĩ hagĩaga na ihinda rĩa kwaranĩria hivyo wacha iwe na wakati wa kuuzema mwana na mũciari mtoto kwa mzazi nĩgetha mathĩna maya mathire posa mashida haya yaishi haha mbere yakwa ndĩna chain hapa mbele zangu nina chains na ndikwenda kũmenya wahetwo atĩa na hataki kujua ulikuwa umepewa kwa njia gani na TV ihorio na TV ndikwenda tũkorwo twĩ live amen Bwana asifiwe sana.